Ngatho cia mwanya mwiroreri ino ni tabarira ya metha ya Kagoni na ningi kunyita ugeni njitagwo Monica Kagoni na umuthi njerete thiini wa itura ria Mukuyu county ya Murang'a niki kindehete guku kiambiriria-ini gia kiumia giki nitwonire mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro agikio ngono ni kumana na kiria giatwikaga ni athararirie thayu thiini wa kanitha umwe no hau tiho turi tukite ni undu wa mwanake umwe urutaga wira wa utangathi watangathaga maundu maria maumanire na kunyitwo kwa mubunge uyu na mutangathi uyu akienyenya ng'enda cia ukinyaniria gugitwika ati ni aremwo ni githungu tugukorwo tukiaraniria na Victor Kinuthia urutaga wira na ceceni imwe guku bururi-ini tumenye kiambiriria giake kihumo giake ari mwana munini githomo giake na kuria aingiriire wira wa utangathi na kuria riu akinyete kumana na ngumo iria egwateire thiini wa ng'enda cia ukinyaniria no mbere anyitete Victor ugenire reke twambe tumenye githungu giki kiria arerwo ni kiarigire ri kayaririe githungu kia muthemba uriku. Thank you. I can get you, and like you have just asked, as we are talking now, we are just outside CID officers in Murang'a County, that is based in Murang'a town, where Kiharu MP Ndindi Nyoro have been arrested few minutes from now by GSU officers from Nairobi. Remember that Ndindi Nyoro, the police officers have been looking for Ndindi Nyoro today, the whole of this day, and they have managed to arrest him a few minutes from now. Right now, as we are talking, Ndindi Nyoro is just inside the police station, the Murang'a police station, where investigations are going. And earlier we had briefed by Murang'a County Commander Josephat Kenyua, who said that Ndindi Nyoro was to be arrested today, and tomorrow he is supposed to be arraigned in Murang'a Court, where he will be where he will be arraigned tomorrow in Murang'a Law Courts. And remember that Ndindi Nyoro had issues yesterday at Gitoi Catholic Church in Kiharu constituencies, where he had chaos with some of the members of parliament of Kieleweke, and police officers went after they tried to arrest Kiharu MP Ndindi Nyoro. Na riu mwiroreri wa metha ya Kagoni njitikiria tunyite ugeni Victor Kinuthia. Karibu sana Victor. Wakinya handu mokorwo ni hinya ukagabata wotoro ukiagira kene ukonanika fokwete wehere thina-ini hau niho nie ndirari no Ngai aragarurania ukana makio ni andu othe gitagwo kirindi muru wa Ngai e mwega atia no mugire mwambei bata no kwioka Ngai niwe mwene muoyo hageraga njira nyingi agiuka kurathima mundu. Karibu sana Victor. Asante. Karibu metha ya Kagoni. Thank you. Ndaigo wina rwimbo rweru ru ndigwete. Ni rweru ndirainaire kirindi. Niki kirindi niki gia gwika. Kirindi kiria kirendaga kunina no Ngai aragarurania. Ngai aragarurania. Otoria turaugire it worked in your favor. Sure. No githungu ni kirathirite. Githungu ni kirathirite hau ndirarega. Au rwimbo ini ni rauga horo wa githungu. No ona giathira Ngai ni arathimaga mundu. Ni wega muno Victor. Ni gwitikira guka metha-ini ya Kagoni. Good trend na more than 55,000 Twitter. Ndireciria no ukorwo uri level-ini imwe riu na Donald Trump, Obama, kinyagia BBC iragwita. Wi mundu wina ngumo nene muno thiini wa bururi wa Kenya na nja ya bururi mundu ragi feature BBC githe ndakimenyekanite thiini. Note how tiho Victor ambiririe. Victor hari ambiririe. Victor aciarirwo ku? Victor aciarirwo itura ritagwo Maganjo. Wa dia Muraradia gicigo kia ubunge gia Kiharu. Kwanyu no uko Kiharu? Kaunti-ini ya Murang'a. Giciarwo ni mutumia wetagwo Nancy Njeri.
na muthuri wetagwo Moses Maina ndauga wetagwo tondu ni ahurukire tene muno na tuguka hau tondu ni njui ni winiire mamu wanyu Muderi mamu wanyu agikua wari na miaka igana wari na miaka 9 na wi mwana wa kaigana ni nie first born no agikua atutigire nie na kairetu kage kari kanini kari ka miaka 3 hindi iyo wewe na 9 na kairetu kanyu ka miaka 3 exactly okay Victor thukuru wathomeire ku ndathomeire thukuru ya primary ndathomeire thukuru ya Muraradia ngithomera ku nginya class 7 ngicoka ngithie thukuru ingio primary hau next to Muraradia etagwo Gaicangere na nikuo ndarikiirie koguo uthomeire iria online media etaga polling stations niguo ndiraiguire ndire mwana wa academy ndire mwana wa academy nie urereirwo muturire uria tungiuga humble background wina utari na utonga nie ri ngiciarwo ri na ngimenya ri ndakorire twaikaraga nyumba ya ndoro yari ya muithatu na kariko kari koru muno na kioro ndirikanaga kiari murango wari ikonia na nokio kiari bafu wa kioro thina wari muingi na gitiari githiminde ona nyumba itu ndiari thiminde koguo ni ndiroreirie aciari akwa magikura tugithama nyumba yo ya ndoro tugiaka nyumba njegega na aciari akwa nio matumite njagage gukua ngoro muturire-ini uyu tondu onao haria maumite ni hanene njokagia meciria makwa na thutha ngaririkana haria tumite ta family itu ngona Ngai ni anathimaga andu ni wahotire guthie secondary ndahotire guthie secondary ugithomera ko ndathie kunene ndathirio Kiharu etagwo Koibe Boys no hindi yo etagwo Koibe Mixed tondu twari na iretu no ri ithuĩ tukiingira mwaka uria twaingirire ri niguo yatuikaga boys koguo ithuĩ twaingirire tutari na iretu airetu a mwisho mari form 2 ni mwakomaga kana ni guthie na kuinuka ni twakomaga ni kwari na kumonorizewo kwari na kumonorizewo no ti uguo muno gutiagaga Koibe ni thukuru njega no gutiagaga arutwo amwe eri atatu uguo experience yaku thini wa muturire wa secondary yahanaga atia muturire wa secondary wona ndathie form 1 reke njuge muturire ni wikoragwo wi muritu no muturire wakwa wacenjirie wega ndathie form 2 ndathie form 2 tondu niguo ndahonokire na o mwaka ucio niguo ndathurirwo CU chairman ndi form 2 ndatongoragia arutwo a form 3 na arutwo a form 4 we form 2 ndi form 2 form 3 ngicokio gaturwa-ini kau na form 4 ngicokio o gaturwa-ini kau ndokiririe gaturwa kau ngirikia ndarikia kigeranio gia KCSE niguo atigire gutuika CU chairman niguo ndatigire gutuika CU chairman haya ugithoma ni wari na moritu ma mbeca muciari ndarahota kuriha bithi kana ni atia ngithoma ni twari na moritu ma mbeca no ndingiuga ni moritu maingi no ni twakiingatagwo rimwe tukaga kuingatwo aciari akwa ni merutanagiria muno gutigirira twi thukuru kana gutigirira ndi thukuru koguo na kuria na mathina ni wathomire ni ndathomire Victor we mundu wa mutangathi wa mohoro mutangathi wikaine muno kiheo giaku kia utangathiri no uge kiambiririe cukuru kiambiririe hahihi ndamenyire ndikuga mutangathi no ni ndamenyire ni ngatuika ni ndendete wira ucio muno wa utangathi no ndioyo ndungitiga gutangatha koguo ni ndendete muno guthikagiriria radio na ni ndaugaga muthenya umwe ni ngatuika mundu wa mutangathi kuma ndio primary nita hindio aria waroraga ukauga aya nio role model akwa ingenda gugana tuika tao kengwire ndathikagiriria Waithĩramu ithirania ngathikagiriria Wanjikũ wa Njũgũ na hutia mundu hindi yo na tutiramenya hutia mundu ni ndui atangathi aingi na nie ndimenyaga undu ucio waumire ku tondu wona ndathie secondary hau ni ho riu ndamenyeire biũ ni ngatuika mutangathi ndathire ndari umwe wa arutwo aria twambiriirie kirabu gitagwo journalism club na nie o Friday every Friday twi assembly ndiaga guthoma mohoro na reke ngwire nie
oko ni subject ta mathabu ndiekaga wega na sciences no ndekoraga ni ndirathie cietagwo mathematics contest na science congress na ndathiaga kuoya mohoro okay utangathe parade njoke ndangathe parade na njokerie arimu akwa secondary ngatho tondu tiga nio manyitire guoko na makinyitirira muthio ndingire mutangathi ni turatanya gukorwo turi na principal wanyu thiini wa shwino tugioka kurikiriria principal wa Koimbe no mbere ya kinyite ri tucoke haha urathoma mohoro uguthoma na ruthiomi ruriku mohoro ndathomaga na githungu by the way nie ndari murutwo umwe waria mekaga githungu wega muno tigo gwa andu maratheka ati ndiwe githungu nie languages ndari mwega biu na nikio ndamenyaga nie ngatuika mundu wa mohoro tondu ni ndagitwirangagia ngaigua mundu wa mohoro nda kumenya githungu githweri koguo ni ndaciendete muno na ni ndacihitukaga na mwarimu wakwa wa githungu high school etagwo Miss Dangwa na ageitheke hari ari na ni athomithirie githungu biu na ni ndahitukaga githungu na ungiwetagwo Mr Mutahi icio ni mari ari mwakwa githungu na mwarimu wakwa wa githungu etagwo Mr Mwangi akoragwo guku Murang'a wa githungu bado wa githweri wa githweri Mr Mwangi etagwo Mr Mwangi icio ni mari ari mwakwa a languages ni Friday twi assembly hari na segment ya Victor atuthomere mohoro haya so Victor reke tu assume thaici twi secondary na tu ni hindi uratuthomera mohoro ma assembly wiki no kurari na science congress Mugeri girls ni erari na bemwe Koimbe ni erari na baigire tuhe mohoro na githungu Good morning everyone. My name is Victor Kinothia and I'm reporting for Journalism Club in Koimbe Boys. Mugoiri girls emerged best in the otoria kirathirire Okay Victor, shukurure niwe wari tu thini wa Journalism Club nawe wa reportaga kani kuri andu angi wakuragia wageragia kumaruta taradeo thini wao ndekaga atiriri tondu ndingiahotire guthie events ciothe ri thini wa Journalism Club hena arutwo twari nao koguo no wakoraga muthenya umwe kwina functions ithatu kwina football competition kwina yo maths contest kwina science congress riu ndamikaga sure aria mathire kuna kwina student wathie aria mathire kuna no mokaga kundehera report hwaini nie nda compile so when you compile report no ni twagayanaga rimwe Friday gathoma maya murutwo cio ngi agathoma maya no guo niguo twakurire ginyagia form 4 yes warikia form 4 ni uguthi college ya guthomera utangathi ndarikia form 4 ngithie college no itanathie college 2010 tondu niguo ndarikirie form 4 ni ndarutire comedy yakwa ya mbere ya Gikuyu ndio ndaitaga Muthenguha na yetagwo Rimu no to thungu na kiria giatumire ni ndi wa iheo nyingi koguo ni ndio si chairman Koimbe no ndathakaga mathako ma ngerekano na no ndathia kuga poem macindano na thukuru iria ingi na ngeka wega muno koguo hindi ria kwina kaundu thukuru ni gukire mucemanio wa aciari nie ni ndathomaga mohoro na aciari hindi yo manjitaga Karungu athang'wa hindi ria kwina kaundu kanithaini ndiagaga gukorwo na muthako ngabundithia arutwo aria angi ona ni ndoirie mbica icio ndiracionaga muthenya ungi ndona uria ndirathekererwo ati ndioi githungu uria twathakaga mathako ma ngerekano hindi yo twi high school koguo wona ndauma form 4 tondu ndariona kiheo kiria gio tangathi I mean kia kuthaka mathako ma ngerekano imwana cia itura tukinyitana na njokeria ciaria kwa ngatho tondu nio maheire mbeca tugishoot comedy imwe yetagwo Muthenguha no riu nie na ugicagire ndiri ndauma gicagi ndiakoretwo njuyo na guthia goko njiguaga ni ekirwo piracy ndahuragirwo thimu ni turakuona kundu na hindi yo na nie ndire ndiramiona na ndire uramiona no guo niguo yakinyire hau no ni ndagitigirwo na copy ta igana rimwe ciaku iria wina cio ni gutene no ukore ni ikwendia
na riu hau niho aciari akwa ndakimerire riu nie tondu ingienda guthomera umemerekia mwihinyaniririe mundu are thukuru na makindwara thukuru kuria Ruiru na ngika umemerekia. Ruiru wathomeire? Ndathomeire thukuru itagwo Nairobi Institute of Business Studies. Okay. Kwa mutumia hete gitio etagwo Liz Wanyoike. Ngithie kuu kengwire ndiathire gukoma. Ndathie kuu tukiambiriria drama club. Na ndari official wa drama club. Nie ndio college ni ndathiaga auditions Nairobi. Riu hau niho ndambiririe kumenya Nairobi. Ndi kuu ni ndathiaga auditions Nairobi. Ndari comedian, ndanathia auditions Churchill show. Ona ni nduirie ka video kau nginya tukiaria na Churchill hindi yo ndio igithungu onake. Ona. Ndathia auditions nyingi muno na ndiumire njoetwo kundu ona kumwe. Okay. Niha uri o college wathomire miaka igana? Mwaka umwe na nuthu. Mwaka umwe na nuthu ukirikia. Warikia ni wikarire muno mbere ya wonete wira? Ni kuria. Nie ndarikia college ndathire Nairobi kwa my aunt etagwo Mama Maureen, ni murata wakwa muno ndimwendete tondu niwe wa ni hostire gwake Nairobi. No ndaikaikarari ndeciragia nie ngithoma na niguo arutwo aingi meciragia ati uguthoma wonete wira. Nie ndoe ukiheo certificate yo ni wetirwo ona ti wethe witwo ni gwitwo. Reke ndikie reke njuno ni ini Nairobi. Ngiuga aca 2013 niguo ndokire Murang'a. Na nie ngiuka Murang'a ri ndokaga kugeria maica. Ngiuka attachment Kenya News Agency kune gwa thirikari ku mufundithagio riu kwandika. Wona ndoka ri ngirikia mieri iyo itatu ya KNA. KNA ndiari na gwa guthie na ndienda gucoka okwo he undu nderaga Ngai ni ndukanareke njoke gicagi. No ni ndambitie kumaka tondu nona ndaumire gicagi ngithii Ruiru ngithie town Nairobi riu ni ndacoka Murang'a ndatigetie hanini njoke gicagi coke kwanyu Murarandia. No ngira Ngai ndakareke njoke gwitu Murarandia. Wona ndarikia KNA mieri 3 ri ngithie ngihoya mundu uria waturugamirire hindi etagwo Sebastian Mireti. Na ndimucokerie ngatho muno ndamwirire nyongerere mieri 2 tu njethe kaundu ga gwika ukoro getha kaundu ga gwika. Victor, njitekeria ngurenge o hanini tu ni njui rugendo rwaku rwa kuruta wira thiini wa radio rwambiririe o guku Murang'a thiini wa session iria gukorwo gitwira. Ni njui wina kiheo nginyagia kia wini waingira na rwimbo haha na watwira ni rweru tugicokereria icio nicio ndeto iria tugukorwo tukiaria. Wiroreri wa metha ya Kagoni turi na Victor Kinuthia uria wigwateire ngumo thiini wa thi yothe ni kiria we mwenyewe araina thiini wa rwimbo rwake akauga githungu giathirire. Sawa, ni tugucokereria thutha wa ihinda ritari kuraya. Ni ngatho ni guthie na mbere na kwirorera tafarira ya metha ya Kagoni umuthi tunyitete ugeni Victor Kinuthia uria turaraniria nake muthenya wa umuthi. Victor, warikia KNA ni ugutwirite ni wathire ukiuria ucio murugamiriri wa KNA Murang'a akuongerere mieri 2. Warikia mieri 2 yaku ri ukurora naku? Ndarikia mieri 2 ri he station iguku Murang'a itagwo Kangema FM. Nie ngithi mehoya ndi high school tondu ikirio iriganitie na kuria ndathomeire twahinga ni ndathiaga kuo na ni maheire kandi cia ngeithi koguo ni ndambirie na kururia kandi cia ngeithi. Ukendagia ngendagia kandi cia ngeithi twendagia ciringi 25 twendagia ciringi 30 kandi imwe ugathiurukia tauni-ini mundu akandika andu aria arenda kugeithia he kandi yo nie nguria king'ori koguo ciringi 25 ngatwara cia kambuni na ngacokia kandi koguo mundu uri uragurire na ni amiandika ri akaigwe githomwo muthenya uyu ungi na ngiururia kandi muno na ndimacokeria ngatho tondu cia mbere niyo maheire he muthuri utagwo Mr Degwa niwe waheire cia mbere icoka ngimera ru ni ndathire college na ndikitie nginya attachment muhe wira makihe wira ni ndio urendia kandi ri hari muthenya umwe hihi ukwendia ta cigana?
no nĩ ũgakora gũkĩendia kandi ta 4 koguo athondeka ciringi 20 imagine muthenya mugima no ndarĩ na passion nene batige Victor tondu riri mundu hindi ria ekuona mutangathi screen-inĩ kana kamuigwa radio-inĩ no kweciragia hatire effort wikirite gukinya hau ngwire tukoragwo tuhitukiire maundu maingi na manene na moritu maingi tondu tanjira ngiendia kandi nyangona kibao nikio irio nikio nguo nikio nyumba wasabaivaga atia umuthi ndietikagia nĩ niĩ ndĩ harĩa ndĩ na Kangema FM makihe kanya ga kwambĩrĩria kumaripotagĩra ndio gũkũ Murang'a na hĩndĩ ĩyo ndĩramaripotera matirandiha tũraria ũhoro wa mwaka ũrĩkũ rĩu tũraria ũhoro wa mwaka wa 2014 magikena muno nĩ wĩra wakwa hĩndĩ ĩyo report ndũrarĩhwo ndirarĩhwo na ciringi niĩ ndamerire mahe volunteer hĩndĩ ĩyo ndĩraripoti ndirarĩhwo ngamatũmagĩra mohoro hĩndĩ ĩyo ndĩramatũmĩra mohoro ngĩikara kahinda we makĩona mwanake ũyũ ena kĩo makĩnjĩta ofici ngĩthiĩ makĩnjĩra rĩu kuma ũmũthĩ nĩ tũreciria gũkũheaga ka allowance kanini tũrĩkũrĩhaga niĩ mangĩra mwathani thengio kĩroto gĩakwa nĩ gĩakinyanĩra na makĩnjĩra tũrĩkũrĩhaga 1,500 kwanja maugire 1,500 niĩ ngĩciria marauga 15,000 mahĩtania 1,500 o mweri na ngĩtũmĩrwo na thimũ cia gũtũma na kũruta irio hau koguo ndakinyagĩrwo nĩ ta 1,300 no kaũndũ kau he ũndũ gathomithirie atĩ angĩkorwo mũndũ wa thĩ nĩona kĩo gĩakwa kũu ti ta kũndĩha nĩ kũni appreciate Ngai ya igũrũ githĩ ndonaga mũthenya ũmwe no ngakinya harĩa ngoro yakwa ĩriragĩria na ngĩthi na mbere na wĩra no he handũ hakinyire mũtũrĩre ũkĩnditũhĩra biũ na ndio gũkũ Murang'a na ngĩenda gũcoka gĩcagi no ndiacokire gĩcagi he mũthuri ũmwe wanjĩrire ndigacoke gĩcagi etagwo George Kimani na ngiuga ndigũcoka gĩcagi akĩnjĩra ikara Murang'a ĩno ũrĩre thĩna gũkũ ndũkanacoke gĩcagi na ndiacokire gĩcagi tukĩamba tũkĩtania na aciari akwa tondũ nĩ mendaga nyume rĩu ndige nĩ monaga nĩ njikarire mũno ingĩkona wĩra na nĩ ndĩrathĩnĩka ndarĩthiĩ ũborithi na ngĩinũka gĩcagi nĩgetha ndoke gũthiĩ no ũtukũ ũcio ngĩciria rũcinĩ ngĩra aciari akwa ndĩreciria ndigũthiĩ ũborithi ndigũthiĩ na makĩnjũria nĩkĩ ngĩmera rĩu ngĩmahe itũmi niĩ ndirĩ ndeciria no nduĩke mũndũ gari ndirĩ ndeciria no makĩnjũria ũgakĩona wĩra rĩ ngĩmera ona ndanina mĩaka 5 kana 10 no ngona wĩra ndĩmacokerie ngatho tondũ ndarĩ ona kĩheo kĩa wũini ngĩmera gũthi kũu borithi nĩ tũngĩrahũthĩrire mbeca hihi nĩ ũndũ wa gwĩka shopping nĩ ũndũ wa gwĩka kĩ gũthi kũrĩha nyũmba na kĩ mbeca icio mũngĩrahũthĩrire no mũhe tũnini tu the studio ũkarute rwĩmbo na makĩhe nĩguo ndarutire rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo gĩkeno kĩnene album ĩtagwo tiga nĩwe no yarĩ na nyĩmbo nyingĩ gĩkeno kĩnene na kĩ na rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo gĩkeno kĩnene rũkĩmenyeka mũno gũkũ Murang'a na rĩu hau nĩho rĩu mũtũrĩre wakwa wambirie gũcenjia rĩu haha ndĩ Kangema FM nĩ ndarekondi rwĩmbo na ngĩambĩrĩria rĩu gũthiaga to MC mohiki-inĩ nĩ ũkũ MC ngathi ngarĩhwo gakiri nĩkĩ ũgakena mũno ũkauga kau nĩ kega haya nĩ njũĩ nĩ wacokirio kiuma Kangema ũgĩthiĩ Royal Media mũrutĩre waku wa wĩra rĩu ũrĩ ta reporter wĩkinyĩire thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ ũkoragwo na challenges nĩ nyingĩ mũno tondũ ta wĩyũrie twĩ haha kaũndũ nĩ gekĩka mathioya kana gatanga andũ marigagwo ũmenyaga atĩa no njĩre andũ menyaga tondũ njĩtagwo nĩ andũ na korwo andũ matiendete wĩra wakwa matingĩgwĩtaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ atĩ kaũndũ gagĩkĩka ũguo andũ arĩa me hau mũndũ meciragia kũhũrĩra nĩ Victor koguo na nĩ moĩ athikĩrĩria akwa ndĩmahete gĩtĩo mũno kaũndũ gothe ona matiririkanaga kwĩra cibu wakwao
Macibũ mathia hau makangora kana makaigua gĩtangara magakora nĩ ũkinyire tene. Nĩyo nĩ challenge ĩmwe. Challenge ĩyo ĩngĩ atongoria tarĩu nĩ tuge nĩ kũndũ ta kendige kũgweta gũtigakĩrwo nĩ mũtongoria wa kũu. No ũmenye gũtirĩ mũtongoria ũkenaga rĩrĩa ũratangatha maũndũ matarĩ mega. Na ti rĩmwe ndanahũrĩrwo thimũ ngerwo maũndũ mau ndũgatangathe. Nĩ maũndũ ma borithi matarĩ mega. Icio nĩ challenges. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa guoya wĩra ũyũ wotangathi ndũngĩhota tondũ no ũrĩheo mĩkana. Itũra nĩ kũnyuĩrwo bangi na andũ nĩ moĩ nĩ ũranyua bangi. Makera borithi itiramateithia magakwĩra na makwĩra tondũ marenda ũmateithie. Ũkarigwo mwendia wa bangi areme borithi niĩ ngũhota. No tondũ nĩ wĩra wakwa rĩ na nĩguo ndĩhokeirwo nĩ Ngai harĩ gũteithia mũingĩ rĩ nganĩrĩra. Icio nĩcio challenges iria njemanagia nacio. Ti kũmwe ndanathiĩ tũkahũrwo. Twĩna mũhũri mbica wakwa wĩtagwo Dennis Kabiru na andĩki arĩa angĩ a mohoro kũhũrwo mbara. Ti kũmwe twanathiĩ tũkaingatithio. Kũngĩ tũkaugĩrĩrio. Rĩu macio nĩ mathĩna marĩa haya. Victor, reke twarie ũhoro wa kiumia gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge wa Kĩharũ anyitagwo na hau nĩho ngumo yaku yaumĩire. Hĩndĩ ĩyo watuĩka nĩ ũkũheana nĩ ũgũtangatha live waiguaga atĩa? Niĩ reke njuge mũthenya ũcio tiga andũ rĩu kũnyona na hau atĩ nĩ nemirwo nĩ kwaria na kĩ. Gwa kahinda ka ndagĩka ta 10 icio ciathirĩte ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Wake tondũ wa mbere ndathire ngĩhingĩrĩria cabi ngari na indo ciothe cia gũtangatha cia mũhũri mbica wakwa ciarĩ ngari-inĩ. Ũngĩarĩ ũndũ mũru mũno na kabogo ndaremirwo nĩ gĩthũngũ ũkĩrabutwo nĩ wĩra tũremetwo twagĩte kũrehe mohoro tondũ rĩu niĩ ndaumire ngĩteng'era mũciĩ ngĩtwarwo nĩ mũthuri wĩtagwo Robert wa Gakure ngĩthiĩ kũgĩra cabi ingĩ nĩgetha njũke hingũre tũrute indo cia wĩra. He macini ĩtagwo live view ĩrĩa ĩtũmaga andũ mone mbica live kĩũndũ gĩgĩkĩka, microphone na stand. No ithuĩ tũgĩcoka gate-inĩ ya harĩa kĩũndũ kĩu gĩekĩkaga twakorire GSU ta 100 harĩa Mothers Union na ikĩgiria tũingĩre na ikĩrega biũ na ũmenye niĩ matinjũĩ matũmĩtwo kuma Nairobi na tũkĩgiana nao gwa kahinda ka ndagĩka ta 6 na makĩrega biũ na ngĩthiĩ no ngĩthiĩ ngĩona gũte wĩra tu nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ngĩcoka ho na makĩnjĩra nĩ mekũhũra thimũ na tianga na ngĩona matirĩ na itherũ. Nĩguo ndahũrĩire mũnene wa borithi Murang'a county commander ngĩmwĩra rĩu mũnene ngĩmwĩra mkubwa sasa hapa mimi nataka unisaidie. Kiswahili haina shida. Gĩthweri ngĩmwĩra ndĩragirio kũingĩra na nĩ ndĩ macini na andũ arĩa angĩ othe a media mekũ. Koguo wona media iria ingĩ cionania mwezi wa Kĩharũ akĩnyitwo na niĩ ndironania niĩ nĩ ngũbutwo. Akĩnjĩra ta nengera athigari acio me hau marakũgiria makĩrega kwaria. Niwe wandũmanĩire njũke ngĩrwo hau gate-inĩ. Nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu niĩ ngĩambĩrĩria kũmaka biũ na ngĩigua gĩtiangenirie tondũ ndarĩ na tension. Ngĩcoka rĩu tũkĩingĩra kũu na show ĩrĩa Mheshimiwa Ndindi Nyoro arĩ gĩthira na gĩkio ngono. Wona ikio ngono rĩ rĩu nĩho twambĩrĩirie rĩu kũrehe mbica icio cia live na everything. Na nĩrona nĩ tũragiana na borithi ici nĩ twahũrĩrwo thimũ atĩ andũ Murang'a town nĩ mambia kũrũrũngana nĩ makia mĩaki nĩ gwathiĩ atĩa. Maũndũ mau mothe ũtukanie ũcoke rĩu no ahũrĩrwo thimũ wĩrwo warie gĩthũngũ live na nĩ gĩthũngũ kĩrĩa njĩrĩga kwaria gwĩciria ndĩ high school tondũ wĩra waku waragia na Gĩkũyũ. Wĩra wakwa njaragia na andũ othe nĩ moĩ njaragia na Gĩkũyũ nĩ njũĩ. No menya mũndũ nĩ nyonete experience ĩyo thĩinĩ wa wĩra wakwa mĩaka ĩrĩa mĩingĩ nĩ ĩrĩa ndutĩte wĩra ngĩaria na Gĩkũyũ. So wĩciragia na Gĩkũyũ wandĩkaga na Gĩkũyũ ona Bible gĩthomo thomaga ya Gĩkũyũ. Niĩ ndirĩ ndeciria atĩ rĩu
ndire ndeciria ati ni kwi handu hagakinya ndangathe na githu waria na githungu neyo itagwo live ni kuga ni imwe kwa imwe koguo tiere wambaga kurekondi ati haria uhititio gathondeka iyo ni imwe kwa imwe ni imwe kwa imwe riu reke riu nona ningumakite haria ngimaka maita maingi maya matatu na ngihurirwo thimu ngirwo riu stand by ngicoka riu uria nake turaria nake kuria studio ri ni mundu uria umenyerete githungu aragia githungu ahingirite na iniuru the Queen's language eke ngwire wona nie ndambiriria kwaria gikiura nie ona ndoi ndiraria githungu ndabangite kwaria githweri kiria amenyerete nie ndamenyire ndiraria githungu ndi gatagati-ini riu ngimaka maita mangi matandatu ngimaka ngiambia kuinaina mundu wonire kana urona video ya githi social media ngiambia guthwa matu ati earphone uguo githungu ngiaria ndiamenyaga uria ndirauga by the way ni tini ndijuga ni tini ndaragia ni ndigiaria githungu taki mundu muthomu tini ni roho itoi waumire ku ki undu uguo ona cameraman wakwa ona andu acio studio Nairobi ndamerite nie ngwaria githweri na makanjira ni sawa no riu ni undu wa gutukanio ni uraria githungu kia iniuru ngiamba ngimaka ndire wa mbere ndire ndeciria no muturire-ini wakwa ni ndauga ni ngathi kuu Royal Media no ndieciragia ni na ihenya uguo koguo riu ni ona riu ndatukania ngimaka ngiuga riu TV ya Citizen iroreirwo thaa ici thi yothe ni nderwo njarie githungu riu ngiambia nginya kuinaina no he kindu kia ndeithirie nona ambulance iyo hitukaga hau thutha ngai arathime ndereba ucio atiriri ana joke rathie na mbere kana niyo yathire na githungu giaku giothe iyo niyo ke ngwire ndaiguire ngari iraruma thutha wakwa ngimihugurira uguo ngiona ni ambulance ndamirorire uguo nginya efuerie ndaririkanaga wi live ni ndaririkanaga no riu nona ni hario kinyaga ukauga thi riu yatuke ikumerie iyo ambulance ndamirorire na ngiuga ringi nie ndirarora kamera riu ndaigua na kungirwo Victor can you hear me ngoro ikanjira nie ndiraigua ni ndiraigua ngiurio ngoro ikanjira na ngiuga ndiko ingiaririe gikuyu riu ngiona riu handu ha kwaria gikuyu reke githungu giakwa githie na ambulance ngikira kiuguo ngikirona ndierorire kamera uguo ngimirorera no ni ndiramenya ndio live riu ngaigua Victor can you hear me niyo ngamenya nie ndirakuigua nie riu niguo ndaiguire na hau ni ndarutwo na riu ngiambiriria ngirora kamera tuikarite yo hau ri ngiambiriria kuhurirwo thimu ndagika na 10 thiru ati ni uratrend ngiuria ndiratrend niki ati ni githungu kiu aria kandaria atia andu mathekete marauga nduigi kuna niguo njaririe wega ai ngikira kabi ona ndikeroragirwo ni nda gukerorera tini kiu githungu giti no ni ngai wekire maundu macio mothe ndirona andu magitheka amwe riu marauga ati ndire muthomu ati ndatigeire 8 angi makauga ucio niguo thina wa kambuni kwandika andu matari athomu angi makauga ndari muriu maundu maingi ndino makuraga mundu ngoro na no ndiakuire ngoro heka post wandikire Facebook thutha ucio na ka post kau nitugukorwo tugikarora ndari tari kuraya tambe turugame o hanini tu turaria na Victor Kinuthia na ino ni tabarira ya metha ya Kagoni. Ni ngatho mwiroreri ni guthii na mbere na kwirorera metha ya Kagoni turi gicunje gitu kia muthia na Victor Kinuthia ni mutangathi uhiuhitie ciande cia andu aingi na ngumo iria egwateire thiini na nja wa bururi ndetiguo Victor niguo hau haja wa bururi muno hau haja ya bururi hayo kiruku wokira muthenya uyu ungi wokira wekorire ugi trend yani
ngumo ya ng'enda cio kinyanĩria warĩ nayo nene mũno of course irana bado marauga for the wrong reasons ati turahota kwaria gĩthũngũ. Nĩndonire ka Facebook wekirire status ukiuga nĩ ũngĩkuire ngoro tiga tire utuko ucio mugima hindi yo githungu gia kirema waraire toro ndiaraire toro tondu ndahuragirwo thimu ndonaga nginya thimu cia tongoria na thimu cia andu angi ngamaka na no igwa ni manjirire ni githungu nemirwo ni kwaria riu ona ndioyaga thimu cia mundu ngeingira online kikora Facebook kikora WhatsApp andu group ciothe icitwo ka video gakwa andu ni ku amwe ni kwaria uru angi ni ngihoria yo thimu na ngigeria gucunga ati ndiganirwo ndahinga maitho uguo ngona tubisa tu uria ngona tugicio torokiura ndiakomire muthenya uyu ungi nginya riu thimu no irahurwo muthenya uyu ungi thimu kuhurwo guturendia ngau Victor riu nginya andu matoi Victor ngikora Facebook friend request ciurite inbox ciurite thimu no igurahurirwo ni andu kengwire ngiona andu amwe uria mararia ngikua ngoro no ngoro yakwa yacokirwo ni thayo ndambire ngihurirwo thimu itanakoma ni ndahurirwo thimu ni andu a media council na makinjira ndugacokerie mundu o wothe social media ukwaria ndeto ciaku reke marie ithu ni ithu tukumacokeria na nitu makinjira ni mahura thimu gwitu office auga Victor I encourage you ni aruta wira mwega na ni eguthi kunene thimu iria ingi ndacokire kuona ni cia nene yakwa Royal Media tondu riu nie ndoe riu nie ni ndakinya muthia wira wakwa no athirira hau tondu andu mambiririe kuuga ndiracambithia kambuni batie kubutwo mandikire mundu utari muthomu ati ucio kiu riu anga kiu nikio maugaga macio nimo maumirira ma kwandika mundu utari muthomu maumirira ma kuhakana mundu ucio ari murevi ciugo ciari njuru muno na kandu kau ni kathinirie muno ndeyuragia andu aya tondu kwina ng'ano nyingi ndaneka andu magateithika Murang'a maraga kuona icio ni magire kuona icio ciothe mamakiono gaka kamwe na ndiramera githungu nima nikiorire no ndikioi githungu reke ngwire ngiorwo ni hinya biu no riria ndonire anene akwa mani support na nginya makiambia kwandika Twitter na Facebook na kundu guothe ngira mwathani thengio niwe urokire na njira eno ngiambiriria kuhurirwo thimu nginya ni andu a BBC magikwira ati hau niho ngwendaga tuke ni ndahurirwo thimu ni mundu ndetagwa Chris na WhatsApp akinjira come from kwa kuararia githungu riu kia I come from BBC we makijira marona ni ndira trend na 50,000 akijira we want to know what happened and ngimutariria na uramutariria na githungu ndiramutariria na githungu makiguania andu marakiuga ndiwe githungu atia akanjira thi handu hatari na inegene ni he radio yao ikoragwo kuu bururi wa London na makinjira njikare handu ni nguhurirwo thimu ta ndaika 20 ngihingira handu tukiaria nao ngihurirwo thimu ngikwo interview na rugano ruru rukirehwo na makindumira funny enough hau niho ndambiririe kuhurirwo thimu ni andu aria me na ku USA aria maiguire rugano rwakwa na ni mari namba yakwa na aria matari namba yakwa magietha kuhurira makinjira ndika riu nginya makiambia gwetha clip iyo makinjira ndukamake githungu urari kiega no ni ndamenya githungu gitiari kiega no kunyumiriria ndukamake githungu kirari kiega na riu kumbe niguo Ngai endaga uguo niguo Ngai arokire muturire-ini waku muturire wakwa ugicenjia uguo na itheru ona thaici no urahurirwo thimu nyingi muno Victor ni ndenda twethe mwarimu waku wa secondary ni njui wina
namba yake reke tumwethe hena ciũria igĩrĩ turenda kũmũria ũguo tondũ ndĩronire kanyamũ kangĩ karatrendaga kĩrĩa-inĩ Facebook-inĩ icio atĩ mwarimũ waku wa Gĩthũngũ nĩmũnyite akaireke ngwĩre ya Kenya ona ndambire kũmũhũrĩra thimũ ngĩũria kana nĩ akĩnyitĩtwo mwarimũ waku reke tũmenye kana nĩ anyitĩtwo nĩũndũ wa Victor kũremwo nĩ Gĩthũngũ. Na hihi Victor o ũgethaga namba ya mwarimũ waku rĩ kĩndũ gĩkĩ gĩothe gĩbundithĩtie atĩa? Wa mbere kĩndũ gĩkĩ gĩothe kĩambĩte gũbundithia bata wa kũgĩa ũrũme no matter what the situation. Ndarĩ na kĩhoto gĩa gũkira ona Gĩthũngũ kĩarema kana gĩa kũinaina kana gĩa gwĩka atĩa no niĩ ndiakirire. Ndaugire Gĩthũngũ ona kĩarema ngwaria ndindĩkane nakĩo nginya harĩa ambulance yokire gĩthi na kĩrĩa gĩgĩthira biũ ngĩigua nĩ gĩathira. Wa kerĩ Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera agĩũka gũkũrathima. Perfect. Victor njethera namba ĩyo na nĩ ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri wa Mount Kenya TV ũngĩenda gũkorwo kĩaranĩria na ithuĩ ĩtĩkĩra kũhũthĩra ng'enda citũ cia ũkinyanĩria. Facebook page nĩ Metha ya Kagoni na ningĩ no ũkorwo ũgĩtũnyita na njĩra angĩkorwo ndũrahota kũnyita TV no ũtũnyite na njĩra ya YouTube Mount Kenya TV kana Monica Kagoni YouTube channel ya Monica Kagoni nĩgũkorwo kĩona rũgano rũrũ rwa Victor Kĩnuthia rũgano rwa ũcamba rũgano rwa kũmĩrĩria. Victor ndiũĩ kana nĩ wamũnyita? Mwarimũ kwĩrwo atĩa? Aca gũtirĩ na ũru. Nĩ Victor Kĩnuthia. Yes. Na twĩ tabarĩra-inĩ ya Metha ya Kagoni. Ndũkĩarie na ũrĩa ũmĩtwarithagia na mbere. Mũhe ndĩmwarĩrie. Mwarimũ wĩ mwega? Mũno ndĩ mwega. Rĩu Victor rĩ atwĩra atĩ nĩwe wambĩrĩirie journalism club. Ũhoro ũcio nĩ wa ma hihi? Ũhoro ũcio nĩ wa ma mũno. Na mĩambĩrĩirie na ĩgĩcoka yarĩ very active rĩrĩa yarĩ kuo. Na rĩu no ĩgĩthiaga na mbere. Nĩ thiaga kwĩ publications nyingĩ na ibuku rĩa thukuru nowe warutire magazine. And it was good. Na rĩu mwarimũ rĩ Victor athomaga na Gĩthũngũ kana Gĩkũyũ? Victor athomaga na Gĩthũngũ. Nĩ amenyaga? Victor is good. He's organized. University ona Gĩkũyũ ndaragia. Gĩkũyũ aragio hĩndĩ athiĩ gũthaka play cia Gĩkũyũ kanitha-inĩ hĩndĩ ya Education Sunday. Ndakũratuĩka atĩ we wĩ mũnyite tondũ wa Victor kũremwo nĩ Gĩthũngũ? Victor ndaremetwo nĩ Gĩthũngũ tondũ ona ta rĩu niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na ona Gĩkũyũ ndingĩaria Gĩkũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩire na njiarĩtwo ndĩ Mũgĩkũyũ ngarererwo Gĩkũyũ-inĩ. Gwĩciria kũngĩrwo ũguo no kwĩrwo no makorwo matarĩ fair tondũ ona Gĩthũngũ kĩu ithuĩ twaragia tondũ ithuĩ tũkĩaragia Gĩthũngũ throughout thukuru nĩ ũndũ wa gũthomithia rĩ harĩ hĩndĩ ũngĩngorerera ũnjũrie ciũria na nĩmũkinya nĩ kwaria ona tiga kwaria Gĩthũngũ tiga kwaria kinya rĩtwa rĩakwa wanjũria ndigũ. Nĩ ngatho mũno mwarimũ. Nĩ twakena nĩ kwaria nawe. Okay, thank you very much. Thank you. Okay. Aya Victor ndetĩkia ũguo mwarimũ wanjũaga. Nĩ mawarĩ mũtongoria wa kĩrabu kĩa journalism. Thank you mwarimũ. Aya Victor rũgano rwaku rwa harĩa umĩte na harĩa ũkinyĩte thaa ici nĩ rũgano ndĩna marurekĩra andũ aingĩ muoyo especially andũ arĩa mathiĩte college cia journalism mass media kana mũndũ ũthomete na ndarona wĩra na watũtarĩria no nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka gacĩra kangĩ gaku ka wĩini. Wa mbere nĩ wĩinĩte rwĩmbo rwĩ ngumo mũno wĩrĩga kũ launch rwĩtagwo Maitũ Mũnderi. Rwĩmbo rũu wĩinĩire ũ? Maitũ Mũnderi nyinĩire mami ũrĩa ũnderete tondũ hau kabere nĩ nguĩte mami akuire tene mũno na baba akĩhikia mũtumia ũngĩ. Mũtumia ũcio okire gwitũ agĩtũnyita ta ciana ciake eciarĩire agĩtũrera wega na nginya ũmũthĩ ũyũ twĩ harĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ ũndũ wake. Na ti kaingĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩkoragwo ĩhana ũguo. Mĩciĩ mĩingĩ
tuge maitu muderi oka rĩngĩ wĩiguaga atecire ciana iria akora kũu, ciana ciaku itiathomire kana citiarorirwo wega, iria ciaciarwo nĩ mũtumia ũyũ woka ikoneka tarĩ cio cirendwo mũno. Nĩ mwagereire experience teo? Ithuĩ tũtiagereire experience teo. Okire tondu we nĩ okire na kairitu karia gokire gakĩingĩra gatagatĩ wakwa na sister ĩrĩa yakwa tondu kari gakũrũ kũmũkĩra rĩu thaa ici nĩko ga second born. Ona ũngĩtũiga haha ndũngĩciria tiga nderire andũ matioĩ atũrerire wega ndarĩ atũherithia na nĩkĩo ndĩraunire rwĩmbo rũu. Wa mbere ndĩmũheithie gĩtĩo thĩ yothe ũmenyeke nĩ kũrĩ step mothers ega. Wa kerĩ nĩ kũmũcokeria ngatho, ingĩmũhe mbeca ona itingĩigana kũmũcokeria ngatho, na ndaugire ngamũhe ihũa rĩakwa muoyo na rĩu ena hinya kũmũcokeria ngatho, kũmwĩra nĩ wega, nĩ wĩra mwega atũrutĩire. Wa gatatũ nĩ ũndũ wa gũthomithia mũndũ wothe ũngĩkora handũ ta hau, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mũciari wake akue, no mũciari no ahurũke na wĩkore ũkĩrera ciana itarĩ ciaku. Ndĩmwĩraga korwo nĩ atũherithirie, korwo ndatũrerire wega, ndangĩagiririe Ngai ahingie kĩroto na kĩoneki gĩakwa. Thaa ici angĩnyonaga TV-inĩ ageciria akaririkana hihi maũru marĩa anagwĩka. Na Victor, tondũ nĩũĩ kwĩ atumia mokaga makanyarira ciana iria makora kũu rĩ, acio na ũngĩmera atĩa? Wenda kũmarĩria na ndĩmere njokere ũguo, gũtirĩ mwana o wothe ũngĩenda kũũrwo nĩ mũciari wake, na gũtirĩ mũndũ endete gĩkuũ. Na tondũ gĩkuũ gĩkuona no gĩkore mũndũ o wothe rĩ, ũngĩgekora handũ ũrarera ciana itarĩ ciaku, ciyũkie ta ciana ciaku ĩciarĩire. Tondũ toguo ndauga ũgũciherithia no ndũkagiria matuĩke kĩrĩa Ngai akenda. Haya Victor, nĩ ũrainire rungi ruretwo Kĩrĩndĩ na nĩ rũingĩrire naruo haha, rũu naruo rũrauga atĩa? Rwĩmbo rũu nyinĩire andũ, mũndũ wothe ũngĩkora ta harĩa ndĩrekorire ngĩcambio ngĩrumwo, niĩ ngakinya handũ nginya ngenda kwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa gũthekererwo tu. Ndĩraugire kĩu nĩ Kĩrĩndĩ, tigana nakĩo. Ona mũrũ wa Ngai ona mwega atĩa maugire mwambei, o ta ũrĩa niĩ ona ndĩ mwega atĩa ndeithĩtie andũ a Mũrang'a na ndangaraga na Gĩkũyũ, kũrĩ andũ mararagia ndeto ciakwa njũru tondũ tu nĩ ndaremwo nĩ kwaria Gĩthũngũ ndagĩka ithano ciaiyũra thĩ yothe, rĩu andũ moĩ ndiũĩ Gĩthũngũ. Korwo tiga nĩ ngoro ĩyo ndĩragĩire ya kwenda gũcoka muoyo na kuga nĩ Ngai ũrahingũrire mĩrango na njĩra ĩyo rĩ, ũcio ũngĩrarĩ mũico waku. No ũndũ tu reke twarie hanini ũhoro wa online media. Rĩmwe nĩ yakaga kana nĩ kũmũmoraga? Online media nĩ yakaga na ũndũ ũyũ hena andũ mateithakagĩra kuo. Ta rĩu niĩ rĩrĩa ndĩraruta mawĩra makwa na kambuni ciakwa ciothe rĩ, andũ maciũĩ tondũ nĩ ndĩciĩkĩraga online, ndathi event ngaposti makona. No na guoko gũkũ kũngĩ kana mwena ũyũ ũngĩ nĩ momoraga tondũ tiga nĩ online media, korwo gũtirĩ nayo niĩ ndeto ciakwa itingĩraririo. No andũ arĩa thũ ciakwa ciothe marahũthagĩra online media ĩyo kũmomora na kũgeria kũnjũraga ngoro, no maragwaka nĩguo kũnjaka maragwakire. Na njĩre mũndũ ũngĩgekora hau ndeto ciaku ikĩario cikĩandĩkwo, angĩkorwo nĩ wĩti ũhoro wa ma, tigana na andũ ĩtagwo Kĩrĩndĩ. Ona mũrũ wa Ngai mwega atĩa maugire nĩ abo. Rwĩmbo rũu no tũruone nginya YouTube thaa ici? Rwĩmbo rũu no next week nĩguo video tũgũshoot, no audio ĩkuo na ĩ YouTube release kana ciugo ũrĩa rũrathiĩ. Victor, kuma haha mĩaka ĩtano ĩgũka tukuona Victor hana kuma haha na andũ arĩa othe marathekagĩrĩra, andũ arĩa othe maranyũragia, Ngai amuohere, niĩ nĩ ndamuohera, Ngai amũrathime, amũige matukũ maingĩ, mũkĩona ngĩaria Gĩthũngũ na igũrũ na muone ngĩtuĩka mũndũ mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, o mũndũ ũrĩa mwathekereire. Na niĩ kĩroto gĩakwa na kĩoneki gĩakwa nĩ gũgatuĩka mũndũ mũnene nyũmba-inĩ cia mohoro. Niĩ nyendete gũtuĩka mũtangathi, ũhoro wa mohoro gũtuĩka mũtangathi, na nĩ njũĩ very soon nĩgũtuĩka. Haya, tukiuge ĩno nĩ metha ya Kagoni. Ĩno nĩ metha ya Kagoni na Monica Kagoni, na niĩ njĩtagwo Victor Kĩmenyia.
nĩ ngatho na hau nĩho tũkũhingĩra tabarĩra itũ nginyagia kiumia gĩũkĩte. Ĩno nĩ metha ya Kagoni na Monica Kagoni. Thank you. Asante. Thank you.